Kumana na mwaraho wa maĩ ũrĩa ũkoretwo mwena wa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, rĩu rũhonge rwa ũrĩmi wa maĩ National Irrigation Authority nĩ rũkĩrĩirwo gũkĩrĩkana nĩ magondereire wĩra-inĩ wao. Akĩaria rĩ thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Gathigiriri hĩndĩ ya kũrugũria waki wa ndobori ya maĩ, mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Mĩrĩ Maingĩ nĩokĩrĩire rũhonge rwa ũrĩmi wa maĩ, akiuga nĩo macũngĩrĩirie mwaraho wa maĩ na hathara nene kũrĩ aikari a Mwea. Kuna effects cia global warming na kuna andũ matarutĩte wĩra wao metagwo National Irrigation Authority, tondũ gũtuĩkaga ũngĩaga kũplani uplanaga kugwa takorwo mitaro ni yari kiria takorwo mitaro ni yari mithondeke na makarora makona ati kuna migunda ya birigia kuri Mwea jua kali ni magirirwo ni makorwo menjete mitaro ya kuruta mai. Maingĩ augĩte rũhonge rũrũ rũtikoretwo rũgĩthondeka mitaro ya gũtwara mai mĩgũnda-inĩ ya mũcere, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie mwaraho wa mai rĩrĩa mbura yaura. National Irrigation Authority mangĩũka mateme mitaro na mena capacity ya gũtema mitaro, tondũ National Irrigation Authority makoragwo mefunded kuma treasury. Nĩ ithuĩ tũrĩ arĩmi no tũraruta mbeca gũkũ, kaĩ mbeca ici ciothe ikĩthiaga kũ? Mararega gũtũthondekera kĩrĩa, mararega gũtũthondekera mitaro flood itige gũkorwo cigĩũka Mwea nĩ ũndũ wa andũ. Ongereire atĩ handũ ha rũhonge rũrũ kũruta wĩra ũrĩa mathukĩirwo wa gũtungatĩra mũingĩ, makoretwo magĩka maũndũ mangĩ marĩa mataraguna arĩmi. Ukonaga maraka mikawa magiakaga manyũmba manene no core business ya National Irrigation Authority ni gwĩka atĩ ni take care of the schemes iria cikoragwo Kenya, ni take care of mukulima wa Kenya, nikĩra tukorwo tukiachieve our dream of food security. Ihinda-inĩ rĩu Maingĩ nĩ arugũrĩtie waki wa ndobori ya maĩ thukuru-inĩ ũyũ, ũndũ ũrĩa ũkũhotithia thukuru ũyũ gũkorwo na maĩ ma kũigana o rĩrĩa ũkoretwo na wongereku wa namba ya arutwo. Capacity ya maĩ arĩa tũraruta kuma self help group matirakorwo maĩ enough. Koguo project ĩno ya borehole ĩno mheshimiwa aturetere ũmũthĩ ni weka mwega muno thukuru ĩno tondũ rĩu nĩ tũkorwo na maĩ sufficient enough. Maingĩ augĩte ona itũra rĩa Migingo kũrĩa aikari makoretwo makĩhũthĩra maĩ ma mĩtaro ya canal nĩ megũkorwo magĩtambĩrio maĩ maya matheru. Maĩ maya rĩ twamenja gũkũ rĩ matigũkorwo mativate depending na maĩ marĩa tũkũruta gũkũ rĩ nĩ tũramba tũmakĩrie kũndũ gwĩtagwo Migingo, tondũ nĩ njũĩ aikari ma Migingo manyuaga maĩ kuma karũĩ ka Mũruvara. Maĩ marĩa marutĩtwo maeka makonorerio Kamũruvara, maĩ macio nĩmo manyuagwo nĩ andũ ma Migingo tondũ gũtĩ maĩ ma mĩberethi. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Gathigiriri Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.